Ceceni cia wandĩkithia wa andũ hakuhĩ na nyũmba ya Nyayo mũciĩ wa Nairobi kũrarĩ na kĩhĩrĩ kĩnene kĩa andũ ira, no ĩno nĩyo mbica ya ũmũthĩ. Ceceni ciuma hingũre na gũtiuma na mĩraini ya andũ. Mwena wa Kasarani onakuo mbica ya ũmũthĩ yuma ngũrani na ya ira kuona andũ mauma gĩkundi kĩnini. Raini nĩ gũcongaga onokorwo nĩ kahora but nĩ gũcongaga no twakĩrĩkĩrio although nĩ late. Na kĩrĩa kĩratũmĩte njage gũka kuoya nĩ atĩ ndĩna kana kanini na ndirarĩ na mũirĩtu wa wĩra wa gũtigĩra. The whole process ndoya ndagĩka 30. Ira kũrarĩ na thĩna tondũ andũ mararĩ aingĩ mũno na angĩ matinoywo. Nĩ makĩrokirio ũmũthĩ nginya tũrarehe security. Thutha wa kuongererwo macini tũrani twandĩkithĩtie andũ 400. Thaa ici tondũ na biometric 5 andũ aya andĩkithĩte nĩ kĩndũ ta 400 o mũndũ 50-50 o mũndũ 50-50 up to now. Amwe maroiga marokire rũcinĩ rwa tene magĩthemana na ũgwati wa kũhingĩrĩrio nja ta ũrĩa kũrathire ira thutha wa andũ makũingĩra. Rĩu nĩ kĩo gatũma tuke ona mathaa ma hwaĩ-inĩ tondũ na raini nene. Andĩkithania amwe makĩongererwo macini kũngĩ na kuota mwena wa Valley Arcade andĩkithania matiuma kuo. Jua yuko hapa, tujui kama tutachukua jua watu wa kurejesta watu yuko hapa. So we are here wondering, are they coming back or not? Because we need this Huduma number, because Matiang'i is on our neck. Ona thutha wa kuongererwo kwa ihinda kũrĩ na Akenya matarĩ marataũkwo nĩ wĩyandĩkithia ũyũ. Hau nĩho itarataũkwo, hau no nyende mũnjerethere ona inyuĩ tondũ ndiũĩ. Rĩu niĩ no njigana no ta gũtarwo kũrĩa tũtaragwo kĩmĩciĩ Thutha wa thirikari kwanĩrĩra atĩ andũ milioni 35 nĩo meandĩkithĩtie na Huduma namba, o nginyagia kuongerera ihinda rĩa kwĩyandĩkithia na namba ĩno nĩyo mbica ĩrĩa yatinda kuo ũkĩringithania na mũthenya wa ira amu gũtiuma na andũ. Kĩũria arĩ kana arĩa mataneyandĩkithia metarire nginyagia mũthenya wa mũthia arĩguo nĩ tarĩki 25 meyumĩrie ta mũthenya wa ira. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kimani.